Lamanken wa UDA ni areketie kuyukia giturwa giki ni areketie kuyukia giturwa kia mubunge mwena wa Molo nakuo Francis Kuria Kimani niwe waiyukia giturwa kia mubunge wa gicigo kia Molo na kiama kia UDA. Haya mwena wa Kimilili Dismas Barasa niwe waiyukia giturwa giki kia mubunge. Tuguthi na mbere na gukumenyithia ta uria marathie na mbere na gutukinyira na ningi no twakorwo tukimenyithio ati mwena wa Embakasi ya gatagate Embakasi Central mundu witwo Samuel Ng'ang'a Mwangi ni arahuranagira giturwa kia mubunge wa Embakasi Central gatagate ka age no thutha wa kuhotwo ni ayumiria na kuga we ni etikira maumirira na acokeria commission ya IEBC gatho ni undu wa gukorwo gitabania githurano kiu na kauga kiuma na uma na waragania na oho akoya kanya kau gutugiria uria wakorwo akihotana ritwa riake ni Major Doc na ahotana na kiama kia UDA. Gatho cia mwanya no nyitani waku tucoke mukiro uri ungi wa studio tuthi na mbere na ndereti mucoki mwaro kuriwe. Haya na ithuĩ twĩthagathagĩte wega mũno nĩgetha tugerie gũthathaũra maũndũ meho matiganĩte kwa mũhiano mũndũ gwĩtwo Kuria nĩrĩ tũgatiga kũrora ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩrĩa mũndũ arũgama nakĩo na handũ-inĩ hau tũrore ũruti wa wĩra ũrĩa mũndũ enaguo kana ũgĩ ũrĩa enaguo kana itanya rĩake rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra tondũ icigo imwe gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩrũgama na kĩama kĩna nĩ ũkũhotana wagwa nominations cia kĩama kĩna no wagwa kiuo na githurano ndukona rĩngĩ nĩ tũgakinya handũ tweheranie ciama cia ũteti no tongoria nĩ tũgakinya no tũtigakinya na njĩra ya kũrora kĩama kana mũndũ tũgakinya na njĩra ĩmwe tu ya kũrora kĩama ciama bũrũri ũyũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ very strong kĩama gĩkorwo kĩna hinya ate kĩama no kĩrute mũndũ ũrarĩa mbia cia mũingĩ gĩtĩ-inĩ na gĩkĩrĩ ũngĩ South Africa nĩ marutire mũndũ waikarĩire gĩtĩ president na magĩkĩra ũrĩa wĩkuo mũndũ wĩtagwo Cyril Ramaphosa hatarĩ gĩthurano gĩekirwo nĩ tondũ nĩ kuga ANC ya South Africa ti ĩno ya Mudavadi ANC ya South Africa nĩ very strong nĩ kĩama kĩ hinya mũno ona gũkũ Kenya nĩ tũrekinya hau rĩmwe tũkorwo na ciama ciĩna hinya atĩ kĩama onakĩo gĩtingĩenda gwĩtanio na mũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra ũmũthĩ ũyũ andũ marehocia kĩama-inĩ ũkona gĩtĩ mũgĩkinya ningĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩama nĩ kĩerũ ningĩ mũkahota itĩ kĩama kĩu mũgaikia rungu rwa metha ningĩ mũkanji gũtura kĩngĩ no korwo kuma rĩrĩa twagĩire independence twĩna ciama ta igĩrĩ kana ithatũ ciama ciĩna hinya kĩama ta KANU ta rĩu torĩa KANU torĩa yarĩ rĩu ndĩrĩ ũrĩa yarĩ na hinya tene kĩama kĩna mawabici bũrũri wothe kĩama kĩna arũmĩrĩri a kũigana kĩama kĩrahota gwĩka fundraising gĩkagĩa na mbia wega gĩgakorwo atĩ nĩ kĩrahota kwĩyandũra wega nginya gũthiĩ na kũu matũũra-inĩ no nyingĩ ciama ũkoraga nyingĩ nĩ cia andũ cia andũ kĩũmbe ũguo rauga kĩama kũgĩa na mbeca nyingĩ na kĩama kũneneha rĩ kĩama gĩthĩ gĩtineneha kũringana na nĩ andũ aigana mathurwo na kĩama kĩu ona mũngĩthurwo mwĩ ngiri rĩ na nĩ kĩa mũndũ rĩ kiosk ĩyo no abunge anytime no ahinge anytime na mũtige matawa-inĩ no kĩama korwo no gĩkorwo kĩa mũingĩ ta rĩu ũngĩthiĩ South Africa kĩama nĩ kĩa mũndũ wothe wa ANC na nĩ marutaga mbia o mwisho wa mweri o ta ũrĩa KANU kwaga gatagwo gakandidio kana karĩ ga kĩbaũ mwisho wa mweri tondũ kĩama nĩgetha gĩkũre no nginya inyuĩ members mũrutage kĩndũ no rĩu weko wĩ kĩama-inĩ ndũrĩ kĩndũ ũcangaga hau ndũrĩ wĩ member tu no ndũrĩ share ona ĩmwe thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ no nĩ ingiuga ciama nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna hinya gũkĩra andũ arĩa mararũgama nĩgetha rĩu tũkaroraga kĩama kĩrĩa rĩ mũrũgamo wakĩo rĩ ũkoragwo ũrĩ kĩ gĩtĩkĩtie atĩa ta rĩu ũngĩrora ciama ta cia America cierĩ Republican na kĩrĩa na Democrat ciama icio cierĩ rĩ wĩtĩkio wa mũndũ rĩ nĩguo ũtũmaga aingĩre kĩmwe kana kĩngĩ
tondu o kiama ke murugamo ria ikoragwo naguo riu we waigua giki gititwaranaga na maundu maya ukaingira giki tondu ni kiama na uria gitikitie na kuu ni igiri tu iria cie hinya muno wakorwo ni uhoro wa riu tatariu uhoro wa andu ahurwo mwe na kini ukora he kiama kimwe gitarugama na maundu mariku riu ukorwo we ndwitikitie ukaingira giki go Kenya ungiuria kiama fulani kirugamirire ki ungirwo niki ni twambire tukiuraga ciama na tugiciagira bata yet ndungicinda githurano utare na kiama koguo ndura mwega ti kwamba gwiciria uhoro wa mundu uri ukarugama na giti ona gutuika ni kuri aria makirugama mari independent na mone mahotanaga nona mathie bunge ri matire mugambo tariu mundu independent ri ona giti kia minority ndangiheo tondu ni twari na situation teyo Nyandarua 2017 andu othe magithurwo na Jubilee MCAs otiga aigana atatu mathurirwo me independent ugakora riu ni gukire giti kia leader of majority in the National Assembly in the County Assembly leader of majority ni uthuritwo na kiama kiria kina andu aingi akamarugamirira na akaneo ngari ya county na akongererwo kamushara na no oho no kuri leader of minority mundu uria ukite kuu na kiama kina andu anini riu andu acio atatu ni mageragia gwitia egite kiu kia minority makirwo aca mutingeneo tondu ti kiama mwinakio murugamite tandu kiumbe riu akora andu acio matire na hinya they are powerless matire na hinya ucio wa gukorwo ati ona bunge no matamburwo ona kuheo committee cia bunge thitikiheanagwo ni majority na minority mariherwa itoiguirirwo tha koguo uhoro wa independent ri nie ndonyingiraga ona hanini aca twagirwo ukorwo na ciama we waigua ukundu na iganira ri ingira no wingire guku na bado uhote nigetha ona wathie bunge we na voice don't you go we independent no uthia guku kuga ndi loyo I'm loyal tondu ona tariu abunge aria mekuingira mari independent na ndikika niguo guguthie nigetha ari andu aria mamuthurire hihi aiko ni murenda mutabanirio maundu meho ma tuga ni farafara demu ciakwo gicigo-ini kiu no nginya muigiritani na thirikari iri wathani nigetha uhote kwaria riu na minister wa farafara minister wa waki nigetha ukimwire aguikirie kanyamu mwena uyu ungi eni utire kindu akona kio toro ona PG arithie ku parliamentary group eguthie ku nigetha iria cia gutua matu itongoragio ni party leader to kuya mwerekero independent ri ndo mucemanirie gakundi mugeithio ta independent to kwenda ABCD na ona muri independent o mundu arahuria na mwana wake o mundu arathi na gwake ukirugamite kivyako ti kindu coordinated koguo kiama nikio number 1 haria tugeciria uria tukagarura bururi uyu ciama ciambe ituike strong na itige gutuika political vehicles ati ukaingira kiama wathuranwo uhoro gathira no kono tugena ciama consistently ciguthie miaka mingi ciama icio ni irihota nginya gutuhe andu atongoria mena uigirereki ugakoragwo ati to an extent ona giteta giki gia president to nginya ati muingi utinde ugikia kura nako South Africa mathuranaga kiama kiria kina bunge ingi kuniko president ekuma koguo horo wa muingi ugeka atia ukeheranirio na ma pressure macio maingi na tona kugikinya president nenda gutuika replaced tora maraheririe president umwe wao ni undu wa ungumania na actor nginya igotini goko president agire aikorwo na ungumania ne mweterere miaka 5 nigetha mumweherie mukorwo na githurano but kuria ni kiama kiraruta wira uriku ona ngirora na UK kaide Boris Johnson ndathie ukarora riu ukona strength ya ciama thiini wa bururi ni kindu gia bata muno na kiama ti kindu ya guturwo umuthi githario rucio ninge wage kingi watharie hindi wengi riu Kenya hau ni hoturi ona ngirora neighbors aitu Tanzania mena kiama
giturite hau CCM CCM ni ta thirikari chairman wa CCM ni mundu na hinya gukira ma minister maingi ungethie heke makigitagwo ZANU PF na ciama ingĩ kũu Zimbabwe wakora ciama ciena hinya na strength nacio cikoretwo kuo mĩaka mĩingĩ mũno rĩu andũ megritani na ciama icio rĩu kĩama-inĩ kĩu gĩkorwo nĩ kĩrĩ watho ndũngĩrũgama gũkũ wĩna corruption ndũngĩrũgama gũkũ wĩitha indo cia mũingĩ ndũngĩrũgama gũkũ wĩna cira igoti-inĩ rĩu wamba waikio nĩ kĩama no rĩu ũmũthĩ mũndũ augaga reke nyambe tu nyone ticket nyone tigiti tu wa kĩama kĩu nake munene wakwa agoka auge nĩ thuti rĩu nginya niĩ mũndũ ũtanjũĩ agoka na ũngĩrora andũ aingĩ magĩthurana rĩ athugi atumia akũrũ ona matitindanagĩra no ũrĩa tũkuga haha mũndũ ndoyo na atongoria oragia kĩama ndĩrenda gĩkĩ nona koguo rĩu andũ mamekaga sure atĩrĩrĩ harĩa nomination-inĩ rĩ ũrĩa guothe gũgũthiĩ nĩ nguona ticket ĩyo ona akorwo nĩ andũ 3,000 mekumĩra kabande maumĩrie othe 3 ndĩmarĩhe maumĩre mathura marĩa andũ 3,000 ngathurwo nĩ andũ 30 kana 40 kuga 27 matirĩ manyona matinjũĩ no mathura kĩama mathuranĩria koguo mũikia wa kura no aremwo nĩ kũmenya mũndũ araikĩria kura no kĩama no gĩkorwo na hinya wa gũtuĩria na kũmenya wanaruta wĩra kũ wanaiya kũ fairo yaku rehe magathi kwa DCI makoria magathi magoti-inĩ makarora ka wĩna cira wanjikwe na mathaa macio ona no ahote koguo kĩama nĩkĩo namba ĩmwe gĩkorwo rĩu kĩama gĩkĩ nĩgetha kĩgĩe hinya gĩkwanjĩrĩria atĩa nĩ mũndũ ũmwe gũtua itua rĩa kwanjĩrĩria kĩama gĩkĩ kana nĩ andũ aigana ũna mekũnyitana na gĩgwĩkwo atĩ nĩgetha gĩthiĩ kĩgĩte hinya ũguo ũrauga atĩ mũtongoria mũna oka arĩ mũnene wa kĩama kĩu angĩkuranio na ungumania kana maũndũ ta macio handũ akeherio na hagoka ũngĩ koguo andũ nĩo maroka no magatiga kĩama hau nĩ structure kwĩnyitagĩrĩra kĩama kĩu gĩtigatharario nĩ mũndũ kĩũmbe ona ti structure mũno ta objective ya kĩama kĩama gĩkĩ ko kĩrũgamĩrĩire kĩ ũngĩthiĩ kore kĩama kĩa Julius Malema gĩa South Africa nĩ economic freedom fighters koguo acio maragia ũhoro wa economic liberation peke yake turenda kuma ũkombo-inĩ wa ũkĩa ithuĩ ta kĩama tugaga andũ no nginya magĩe mbeca Africans no nginya maheo right yao tutongie utonga wothe nĩ wathire na athũngũ koguo turenda utonga ume kũrĩ athũngũ ucoke kũrĩ andũ airũ rĩu andũ makona hena ũndũ ũrauga hena kĩndũ kĩrĩa ũrũgamĩrĩire no ũngĩkorwo na kĩama no rĩtwa ta rĩu nyona ciama ingĩ ũkona tu mamũndũ ũyũ tu no rĩtwa arethire hatirĩ objective aca arethire rĩtwa na aretha membership arathiĩ kwa registrar kĩrandĩkithio tondũ marĩtwa mangĩ ũiguaga nginya mena ciama icio hatirĩ objective ĩrĩa ũngiuga kĩama gĩkĩ kĩrũgamĩrĩire mũrũgamo ũyũ fulani nĩ kũhũrana na ũkĩa nĩ gwĩtia maendeleo nĩ kũhũranĩra rights cia andũ o kĩama no nginya gĩkorwo na mũrũgamo ũrĩa kĩrũgamĩrĩire ũcio nĩguo ũgucagĩrĩria kĩ andũ cia gũkũ nĩ ũmũthĩ ungumania ndathurana kĩu kĩngĩ it's a jack of all trades wakorwo ona ngĩona matiũĩ ona he njĩra ya gũthiĩ rĩmwe haha mũkawa-inĩ ũmwe ha Nairobi ciama icio ciũkĩte na mũndũ ũmwe akĩrũgama na andũ acio makĩenda kũrehe thĩna mũno akĩmera ciama ici cianyu nĩ briefcase mũkuaga ũguo kuĩte kĩama gĩaku gĩothe ũguo na briefcase makĩrehe thĩna mũno no ngĩrora ciama nyingĩ tarĩu no ngĩthiĩ ũrie random mwananchi wa kawaida egũkwĩra Jubilee akwĩre ODM akwĩre UDA akwĩre Azimio athiĩ ũguo akwĩre athiĩ mũno akwĩre Wiper na ANC cingĩndoĩ no ciama nĩ makĩria ma 80 Kenya icio ingĩ ciĩku cirũgamĩrĩire kĩ so kĩama nĩgetha gĩakwo no nginya gĩũke objective number 1 mũrũgamo wakĩo nĩkĩ nĩgetha rĩu mũrũgamo ũcio rĩ ũgucĩrĩrie andũ moke na makinya ũkĩmere rĩu rĩ kĩama no nginya gĩgĩthiĩ na mbere na kĩama gĩkĩ okorwo mũtirenda gĩtuĩke gĩakwa rĩ ona inyuĩ kakai atĩrĩrĩ o mũico wa mweri mũkarehe kanyamũ nĩgetha kĩama kĩhote gũkũra
uguo niguo kiama gituagwo kia muingi no agikorwo nginya rent ni ndihaga ni ndihaga wabici cia kiama wabici cia kiama ni ndihaga aruti a wira ni giakwa gutire hindi inyu mugoka munjiri undu koguo riria gwatua gucenjia Kenya ni riria andu magoka mari hamwe mena itanya fulani na murugamo fulani macoke mataririe muingi woingire na wanjagie kuruta kindu o mwisho wa mweri hau niguo kiama gikuraga no ici ingi ni ngineia na drama cia gwetha ite uhoro cio gathirira haya ndenda tukirikiriria nguhe mwaka uyu hihi na itwetereire maumirira IBC ni gugithira thina mbere na uhoro wigi utari wa kura ndumiriri yaku igikorwo iriku kuri a Kenya ningira Kenya mathina mbere na mawira mao andora marathuragwo ne metereire maumirira we gutira handu rathuragwo ona hari urokaga no nginya uroke tiga gutinda uhete pressure na ndora marathurwo we okira rucio uthi haria wethaga mutu uthi wethe na winuke na okerokeho tondu aya metereire thurano ciume nio makapisho we hatire handu gathie gutue kazoni na maiga thayo uri okuhotwo etikire na Kenya thie na mbere na ngira witikira no agithie igotini na andu matigakegeria njira ingi cia kando cia kugeria ku blackmail andu na violence na ki uhoro cio hau ne tumite na tutingienda gucoka na hau kuringana na haria turi economically ABC na tumire igaragerie ndigeterera ati thiko icio mugwanja ithire na ndaigua na mage project makauga no marekereria Saturday ni kuraihu muno ku koguo hihi ni matwire rucio Friday ni matwire kana nginya umuthi ni matwire umuthi uhoro cio tume chapter yo bururi ume kigagaini giki gia suspense ino na already ni moi ni matwire no hotire mekage mathafu macio mangi na meharagirie gwathio igotini ra makahea na ma evidence nigetha ona tension ethire ni ndirikanaga 2013 Chief Justice ura wari kuo cira watoro wa kuga Uhuru ndahotete mari ndio mutunga wari kuo mutunga oka guthoma judgment kana ruling yoria magitua augire ngwamba guthoma summary yoria twatua ndiguthoma tutiguthoma ati o mundu majaji mugwanja ati o mundu athome toria ndonire marageka okire akiuga githurano kirari kiega na Uhuru ni athurirwo riu copies cia judgment yo nitukumuhe ciothe mundu ndagwika atia no ni athomire ni kweheria kindu gitagwo tension iria iri bururi-ini to ni amenyaga bururi wothe uikarite uguo na athie na mbere na kuiga andu na suspense ni guthia gwathuka koguo na IBC mangithi marore mone mena figures ciothe na mena maratathi mothe macio marenda kamira mekete tu maundu twa mucie twa kugu ni manirire githurano ithu tuthiaga na kuu mbere ni megutukinyera eni asante sana mundu gitu Solomon Kuri. Thank you so much gatho cia mwanya asante thank you mono asante no turathi na mbere na gukumemerekeria na gukumenyithia uria maundu marathi na mbere na kuhanika icigo-ini itiganite thiini wa bururi wa Kenya no turenda kurekereria mundu gitu Solomon Kuria ithio turio guku tuika tugikumenyithagia maria marathi na mbere cecini-ini itiganite muno makiria kuri icigo-ini cia ubunge ndirikana ku ni kuo tallying centers ire kana ceceni nene cecigo cia ubunge ni kuo ire no tukwamba tugutige na namba uria cikaire cia muno makiria mahurira gituro gia president no tuika tuikurehagira nginya yangi magavana maseneta abunge aria mahotanite na nginya ma MCA aria manjiririe kwanirirwo kuria matura-ini tugucokereria na uhoro makiria no kwa ihinda ri tugutuge na namba uria cikaire
Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV uthiete na mbere kwirora imwe kwa imwe maumirira ta uria marathie na mbere na kuongerwo theini wa mitambo iria iratara kura theini wa session ya Royal Media Services na to uguo ni turathie na mbere na gukumenyithia maria mareyumiria na maria marathie na mbere na gutukinyira kwa muhano mwiroreri wa Inoro TV ni atongori ingi muno mahotirwo ni aria marangethanagira nao theini wa githurano ituro-ini itiganite na thutha wa kuhotwo ni kuri na atongoria meyumiritie na magetikira kuhotwo na magatwitwa ria na makauga ni megukorwo magithie na mbere na gwika maundu mangi mwirori wa Inoro TV gatagati karia mahotetwo ni amwe ni andu makoretwo theini wa utongoria ihinda inene ni angi makoretwo na icokane ne makioneka ta mari na icokane ne theini wa utongoria no thutha wa kuhotwo ni ang'ethaniri ao magetikira na makauga ni meguthie na mbere na gwika maundu mao. Aya reke turore amwe tu aria metikirite kuhotwo ni ang'ethaniri ao tukwambiriria na mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni ni umwe wa aria metikirite kuhotwo. Jeremiah Kioni ni etikirite kuhotwo theini wa kihitaitano giake kia mubunge kanini kega mubunge wa Kieni onake kugera mitambo yake ya Facebook yakorirwo akirekeria ndomeri na kuga riu ni egukorwo akihingura page jeru kana chapter jeru akorwo agiciria gwika maundu mangi ona gutwika mwiroreri wa Inoro TV thiini wa uteti ni umwe wa maundu maria gutwikaga ndukoragwo na goodbye ya fiu ndiugagwo kwa heri ati riu nginya riu ni uguo koraga muteti ni athie uguo ni anina miaka iganona na mito yake ni amucokia theini wa bunge kana theini wa utongoria wa gikiro giothe theini wa uteti uguo atongoria onaya marauga ni mahingura chapter igi kana gicunji kingi mayo hindi mugekora theini wa uteti. Haya hena ungi haha mubunge wa Kibibiri Amos Kimunya sorry ucio nake ni etikirite kuhotwo ni mung'ethaniri wake. Haya mwena wa Lang'ata icigo kia ubunge kia Lang'ata mundu wetagwo Nixon Koril ni ahotirwo netikira na Nixon Koril ahotirwo ni mundu wetagwo Felix Oduol aka Jalango oikaine ni andu ingita Jalango riu niwe urikitie kwamukira giturwa certificate ya giturwa kia mubunge gicigo kia ubunge kia Lang'ata. Haya mundu ungi nake wamukirite uhotani ni mubunge wa gicigo kia Westlands Tim Wanyonyi nake uria uhotirwo kihitahitano-ini giki Nelson Harvey agituma ndumiriri akirekeria ndumiriri na kuga we ni etikirite kuhotwo theini wa kihitahitano giki na akiendithiria Tim Wanyonyi uhotani no utongoria mwega wa gicigo kia ubunge kia Westlands. Haya ungi witikirite gukorwo akihotwo ni mubunge wa ihinda riri wa gicigo kia Embakasi West urarugamite na kiama kia UDA wekaine ta George Theuri ni ahotirwo na etikira atuma ndumiri uga ni etikira kuhotwo na oho auga githurano ni kirari na uma na waragania. Ndegwa wa Home akoretwo ari speaker wa bunge thiini wa county ya Nyandarua na hindi ria kambini ciambiriirie ni eyumiririe na akiuga ni arenda kuhuranira giturwa kia governor thiini wa county ya Nyandarua no na kuri uguo ni ahotirwo netikira kuhotwo ararugamite na kiama gia chama cha kazi no ni ahotirwo thiini wa mito yake ya gutwika governor thiini wa county ya Nyandarua. Haya mundu ungi hotirwo ni mundu ararugama gicigo-ini kia ubunge kia Dagoretti South Dagoretti ya muhuro mundu gwitwo Mary Jambi Koikai onake ni etikire kuhotwo na atuma ndumiri uga ni etikira na uga ni akageria hindi ingi. Jospat Muthomi aka MC Jesse onake ararugama gicigo kia ubunge gia South Imenti no ararugama gituro-ini kia mubunge no ndanahotana na oho oya kanya kau ga gwitikira kuhotwo na akorwo agitugiria Shadrack Mwiti uria uhotanire gituro-ini kia Imenti South na yukia giturwa kia ubunge. Mundu ungi uhotire gukorwo akiamukira ona tireu ona ni akoretwo agituma ndumiri cigano na irumaniriire thiini wa mitambo yake ya ukinyaniria ni Moses Kuria mubunge Moses Kuria wa Gatundu ya muhuro onake uria urarugamitie mito yake ya gutwika governor thiini wa county ya Kiambu ni arugamite na agacokeria aikari ya Gatundu ya muhuro ngatho ni undu wa kumuhe ihinda ria gukorwo agitongoria ta mubunge wao na oho akauga riu ni ekwambiriria gicunji kingi kia muturire atari
bunge wao na akamacokeria ngatho muno ni undu wa gukorwo akihota ni undu wa gukorwo akiheo kanya ni ikari a mwena ucio. Murori wa Inooro TV ni kuri na kundu kumwe kuma na nditimurano ta thini wa session ya utari wa kura ya Jamhuri Taring Center ya Jamhuri ni yuma na ni rari na nditimurano muno makiria gugikuwanirwo ati ni kuri na andu monekire makiingira na matathi o ndumwe na box cia ithurano no IBC ni kiugite ni meguthie na mbere na guthuthuria na gutigirira nditimurano iyo ni yatwithanio uria kwagirire to uwo wiki. Murori wa Inooro TV andu aria marathie na mbere na kwamukira maumirira na kwamukira certificate na kwanirirwo ta atongoria ni amu ni mari na gikundi o kinene kiramaumite thutha na kiria kiramanyitaga mbaru ni kurakorwo na andu aingi muno akumakunguira na gukimatugiria ni undu wa gukorwo nio mahotana no ugithie na mbere na gutugiria kana gukunguira mundu uria warikia kuhotana. Muroreri wa Inooro TV ni wega ukorwo na ugi uria urahuthirire ugi waku na mufango waku we mwene ugithurana. Huthira ugi nigetha ndugekore mutino-ini amu mwena wa Samburu gicigo-ini kiuikaine ta farafara-ini ya Isiolo Moyale gicigo-ini kiuikaine ta Leglet Samburu East ni kuri andu mugwanja makuire na makuire magithie gukunguira umwe wa MCA wanirirwo gukorwo ni arahotanire na acio makuire ni kuri na angi mugwanja ningi matigirwo na nguraro njuru na thutha wa acio the gukorwo ngari-ini imwe na magithie na ngari ratengerete nigetha mathi magakunguire ngari ratemwerekera nera garagara uguo ukunguiri-ini onaguo reke ugie mwiroreri wa Inooro TV ugie na uigiririki wa mwanya niguo gutigirira ati mioyo ndina kiura o hindi ria wewe rutira warutithia kihoto giaku gia gikatiba wira gia guthurana ucoke gutwike thiini wa ukunguiri ati hau niho muoyo waku ukurira. Mwiroreri wa Inooro TV gutire kindu ungigura muoyo waku nakio ona ti muhotani ona ti kura yaku imwe uguo reke andu memenyerere muno makiria ona ugikunguyagira na to gukunguira tu ona thiini wa kihitahitano o giothe ona tiga kia utongoria wa uteti no tuhuthire muhano wa utongoria wa uteti tondu niguo turaririria ihinda riri nigukoragwo na muhotwo na nigukoragwo na muhotani uguo mundu uria uranyitaga mbaru angikorwo ndanakorwo akiyukia utongoria ituro-ini o ciothe kuma MCA kwamba toguo nginya president angikorwo uria we uranyitaga mbaru tuwe wakorwo agithurwo ni andu matiganite. Mwiroreri wa Inooro TV ona undu ucio ndungigura muoyo waku na ndagika imwe uguo ni wega muno makiria gukorwo ukimenyerera we mwene na kumenya nawe we wa bata na ni uramenya moyo ucio waku na muturire ucio waku no ukorwo ugicokeria thirikari ungihana tora urora uru kwina kaheo kanini mwiroreri wa Inooro TV icio nirona mathano marathie na mbere aya tugukorwo tugithie mukiro uri ungi wa studio nigetha tumenye uria kura cirathie na mbere na gukiongerera thiini wa mitambo na nguririkania ati session ya Royal Media Services ya gutara kura kwa ihinda riri iratara kura tu cia giturwa gia president itura icio ingi ciothe itiratarirwo guku giturwa gia president kio kiratarirwo guku na ciuria ni icoketio muno cia kiria kingituma mwiroreri wa Inooro TV hihi maumirira ma Royal Media Services makorwo makioneka ta methutha gukira maria mangi ni marathie na mbere na kwiongerera toria makarani aria maratara maumirira maya kana maramongerera thiini wa mutambo marathie na mbere na kuongerera hario handu cirikinya wone maumirira maya ni manyitana ni gukorwo amwe membere tondu mena andu hihi aingaingi na mena mitambo mingaingi irahanya hanyukia namba ici no tondu no imwe na ciothe cirauma moko-ini kana poto-ini ya IBC he handu cirikinya tu na nyitane no na kuri uguo namba ici urona haha TV-ini yaku itirianirirwo ni kambuni ya Royal Media Services asha kana nyumba yothe ya umemereki asha irianirirwo ni commission ya ithurano na mihaka hindi ria mekuona ihinda riu nirikinyite na mari na maumirira mothe na ni ihinda ikinyu ria kwanira maumirira muno magiturwa gia president kwa ihinda riri reke tukire mwena uria ungi turore uria maundu maikarite muruki wa mucoki maundu maikarite atia mukiro ri ungi namba no cirathi na mbere na kwiongerera namba no irathi na mbere na kwiongerera na riu ndirona mundu witwo William Ruto na milioni 4,942
Odinga murumirire thutha ucio na milioni 4,798 hihi kira tungika mukiro uyu ungi Winrose ni kuringithania tukirore thiini wa kaunti itiganite maundu maikaire atia muno makiria tukirongoreria gitaru kia Mount Kenya kana gicigo gia kirima kia Mount Kenya turore maundu maikaire atia giturwa kiria tukurongoreria muno makiria kwa ihinda riri ni gicigo kia Mount Kenya na uguo niguo maundu maikaire Dagitari William Ruto ena gicunjĩ kia mirongo Dagitari William Ruto ena gicunjĩ kia 50 harĩ igana gĩa kura ciothe na Raila Odinga arĩ na gicunjĩ kia 48 gĩa kura iria cikĩtio ũgũkinya rĩu arĩa meandĩkĩtie taiki ya kura tũraika tũgĩcokeraga kaingĩ nĩ andũ milioni 22.1 no kura iria itarĩtwo gũkinya rĩu nĩ gĩcunjĩ kia 44 gĩa kura icio nĩ kura milioni 9 na kĩndũ magana marathiĩ gũkinya oro 9 oro ũguo namba ici nĩ gũikara igĩcenjagia anĩkĩo o rĩngĩ ũrona namba icio igĩcenjia nyũmba ĩno ya mohoro kana maũndũ mahana ũguo ũngĩkona maũndũ maikaire no ũhoro ũcio wothe ũrauma kuma kũrĩ commission ya IEBC haya ndĩrenda tũke harĩ giturwa gĩkĩ gĩa president turore thiini wa kaunti itiganĩte maũndũ maikaire atia kũrĩa thiini wa kaunti ya Nyeri William Ruto gũkinya rĩu nowe ũtongoretie arĩ na kura 217 na 277 na gũkũ thiini wa kaunti ya Nyeri andũ arĩa meandĩkithĩtie taiki ya kura nĩ 481 kura iria itarĩtwo gũkinya rĩu nĩ 200 kana kura iria cikĩtio harĩ kura ici 261 na 710 kiu nĩ gĩcunjĩ kia 54 kana voter turnout ya gĩcunjĩ kia 54 gaturumo 3 gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri tume kaunti ya Nyeri tukwambati nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia gũkũ nakuo Dagitari William Ruto ena gĩcunjĩ kia 70 harĩ igana gĩa kura iria cikĩtio Raila Odinga ena gĩcunjĩ kia 28 kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩ aiki kana ĩrarĩ na aiki ya kura arĩa meandĩkithĩtie 263 ĩyo nĩ kaunti ya Laikipia tũthi kaunti-inĩ ya Meru tuone gũkũ nakuo gũikaire atia William Ruto no ũtongoretie na gĩcunjĩ kia 77 harĩ igana arũmĩrĩirwo nĩ Raila Odinga ena gĩcunjĩ kia 21 harĩ igana gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Meru tũingĩre kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi gũikaire atia hihi William Ruto ena gĩcunjĩ kia 88 gaturumo 2 nake Odinga arĩ na gĩcunjĩ kia 9 andũ arĩa meandĩkithĩtie ta aikia a kura gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi nĩ andũ 261 kuma Tharaka Nithi twikũrũkia ũguo tũgũtware kaunti-inĩ ya Embu tũcoke tũingĩre kũrĩa Kĩrĩnyaga gũkũ nakuo Dagitari William Ruto ena gĩcunjĩ kia 84 harĩ igana nake Raila Odinga ena gĩcunjĩ kia 13 harĩ igana kutume hau tũingĩre kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ririkana gũkũ nĩkuo mũtirithia wa Odinga Martha Karũa oumĩte no William Ruto gũkũ nĩ atongoretie ena gĩcunjĩ kia 84 harĩ igana nake Odinga ena gĩcunjĩ kia 14 kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga tũingĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a gũkũ nakuo Ruto arĩ na gĩcunjĩ kia 81 harĩ igana nake Odinga arĩ na gĩcunjĩ kia 17 harĩ igana kuma kaunti ya Murang'a rĩ tũrore kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie na arĩa meandĩkithĩtie taiki ya kura gũkorwo marĩ aingĩ mũno nĩyo kaunti ya kerĩ thutha wa kaunti ya Nairobi gũkũ nakuo mũrũgĩtwo William Ruto ena gĩcunjĩ kia 72 harĩ andũ 1.27 arĩa meandĩkithĩtie taiki ya kura kaunti-inĩ ya Kiambu kaunti-inĩ ya Nyandarua nakuo arĩa meandĩkithĩtie taiki ya kura nĩ andũ 361 William Ruto ena gĩcunjĩ kia 78 harĩ igana nake Odinga ena gĩcunjĩ kia 20 harĩ igana kĩu nĩ gĩcigo kia Mount Kenya tũke mwena ũyũ wa rũgũrũ rwa bũrũri mũrũgĩtwo William Ruto kaunti-inĩ ya Bomet nĩwe ũtongoretie
Katorore kaunti ya Githii kwa muhiano gukura Raila Odinga atogoretie na gicunji kia 64 hari igana aria meyandikithitie thiini wa kaunti ya Githii ni andu 637 tungiambata rugongo nginya kaunti ya Trans Nzoia guku ni ona matitiganite na gicunji kinene ona gutuika gukinya riu Odinga ni utogoretie ena makiria ya nuthu ya kura cia kaunti ya Trans Nzoia aria meyandikithitie taiki ya kura ya andu 398 kura iria cikitio na gicunji kia 47 hari igana iyo ni kaunti ya Githii. Kuria kaunti-ini ya Kakamega Odinga niwe utogoretie ririkana gicigirira giki kia Nyanza kumo mwaka wa 2013 githurano kia mbere thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 kuhitukio Odinga gicigo giki kia Nyanza gikoretwo kiri gicigo giake na kimundu gwitwo William Ruto ari na gicigo kia Rift Valley kuria muno maragucanagiria ni kaunti ta kwa muhiano Naroko, Kajiado, kaunti ta Nairobi, ketoro Nairobi tone uria eikaire ni ndirageria kuhuti ha kaunti ya Nairobi niyo kaunti ya Nairobi niyo ina aikia akura aria aigi muno hari kaunti ciothe bururi-ini ina aikia akura aria meyandikithitie magikinya 2.4 kana 2,415 ni ukuona matitiganite muno na gutuika Odinga no utogoretie na gicunji kia 57 hari kura ici 2.4 nake William Ruto amurumiririe thutha ucio na gicunji kia 40 hari igana. Koguo namba ici ni guikara igicenjagia o uria irathie uguo ni gucikaire gukinya riu bururi wothe handu waruma. Koguo Dagitari William Ruto ena tuge eri ni tamena tamarathi maigana-ini umwe gathie mbere ucio ngia kamurumirira. Koguo tuguthi na mbere na gutariria uria maundu meguikara tugietereire form 34A ikorwo ikiingira igithi na mbere na kuingira. Ririkana irahurwo mbica ni presiding officer ari kuria ceceni-ini cia guikiria kura igoka guku nyumba ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya kuria nayo commission ya IEBC iracikira thiini wa rurenda haria mundu oro wothe na hau niho ithuĩ turi ta nyumba cia mohoro mundu oro wothe no etarire maumirira maria mari thiini wa form icio 34A kura ici ciothe igucoka kana form 34A ciothe maumirira macio megucoka mekirwo thiini wa form iyo ikeneta 34B no nige ire ciothe no nginya ikurikire ho guku Nairobi thiini wa nyumba ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya iyo niyo National Tallying Center na kuu ni kuwa Wafula Chebukati akanirira umwe waya ari hamwe na David Mwaura wa Ihiga wa kiama kia Agano umwe wao niwe ukuhotana kwa hinda ri tutioi no ukuhotana tutioi kura ici ikorora muno uriko kana cierekeire nako tweterere tukona maumirira makiria ya maria tuli namo no turathi na mbere na kumenyithia uria maundu maikaire na kuringana uria ndirona ithari ikaire mundu gwitwo Winrose Dion tari tugutiga timu ya Inoro rucine nigetha ikorwo guterefa thutha ucio ithuĩ tuma nawe kumo hwai thaa 5 cia ũtukũ nginya haha twerekeire gukorwo tukirikiriria no mbere ya turikitie he kanyamu Winrose Wangũi atuharĩirie. Thengio muno na no turathi na mbere na gukurehera maria maratukinyira ona gutuika ithuĩ riu nikuo haturoha mirigo na ndirona timu ya kiroko niwe ni mambia kuingira o kahora governor ndironeria muno makiria aranjira ako site ni sawa aya tukirikiriria ni kuri na maumirira mongereirwo thiini wa mutambo wa Royal Media Services maumira maria mongereirwo turore maiganona maria mongererwo oro riu turore kuria mwena wa Laikipia William Ruto atongoretie na gicunji kia 70 hari igana Raila Odinga gicunji kia 28 hari igana George Wajakoya gicunji gia 0.35 na David Mwaure gicunji gia 0.22 mwena wa Kitui Raila Odinga agatongoria na gicunji kia 70 hari igana
William Ruto akagatongoria gicunji kia 27 hari igana. Wajakoya niwe ucio na gicunji gia kibugu turuma 8 nake David Mwaure agakihotanira kura 1074 gicunji kia kibugu turuma 4 aya turore mwena wa Garissa maumirira maria makorwo makiongererwo oro riu. Turore mwena wa Garissa ndirona hena Raila Odinga ari na gicunji kia 74 hari igana. Ruto ari na gicunji kia 25 hari igana. Wajakoya gicunji gia kibugu turuma 38. David Mwaure wa Ihiga ari na gicunji gia kibugu turuma 5 ucio ni mwena wa Garissa. Aya tukirora kundu kungi kuria maumirira makorwo makiongererwo mwena wa Turukana. Raila Odinga atongoretie na kura 56,159 kiu ni gicunji kia 64 turuma 7. William Ruto ari na kura 29,277 na kiu ni gicunji kia 33 turuma 7. George Wajakoya kura 266 na ni gicunji gia kibugu turuma 3 kibugu. David Mwaure ari na kura 157 mwena wa Turukana na gicunji kia kibugu turuma 1 ugo no uria maumira marathie na mbere na kuongerereka thiini wa rurenda ruru. Ndirarora muno ndigathie county iria maumirira mateyongereire na wona ngika ugo murorere wa Inoro TV ndirenda kurora maria mongereirwo thaa ici thaa 10 shirorete thaa 11 county ya Nairobi maumirira ni mongerero hindi atukurorete mauma 300 ma kindu no ru county ya Nairobi Raila Odinga atongoretie na kura 465 na Keruto agacoka na 326 kiu ni gicunji kia 40 aya. George Wajakoya ari na kura 3,435 nake David Mwaure ari na gicunji na kura 2,606 na kiu ni gicunji gia kibugu turuma 3 eyo ni county ya Nairobi, county iria irari na aikia a kura aingi na maragucanagirio ni miena yothe. O muteti makiria giturindi kia o president ni maranyotagira gukorwo makigwatira gicunji kinene gia kura cia county ya Nairobi kuona ni uyu niguo mucii munene wa bururi wa Kenya. Tukirikiriria aya tukurora Tana River Raila Odinga ari na kura 38 na 348 kiu ni gicunji kia 53 turuma 7. William Ruto ari na gicunji na kura 32. Wajakoya kura 291. David Mwaure wa Ihiga kura 116 na kiu ni gicunji gia kibugu turuma 1 iyo ni county ya Tana River. Haya tugikuruka uguo mwena wako mwena wa Mombasa ndirirongerereka mwena wa Embu ni ongererekete. William Ruto ari na kura ya Embu ikioneka etengeranitio atongoria matengeranitie na njira nene muno makiria. County ingi matengeranitie oro uguo ni county ya Kiambu kuria ndirona William Ruto ari na gicunji kia 72 hari igana. Raila Odinga gicunji kia 25 hari igana. George Wajakoya gicunji gia kibugu turuma 5 nake David Mwaure wa Ihiga gicunji gia kibugu turuma 4 mwena wa Kakamega onacio ni ciongereire na njira nene. Turore uria cihana. Raila Odinga atongoretie na gicunji kia 71.85 hari igana akiumwo thutha ni William Ruto na gicunji kia 26.29 hari igana. George Wajakoya ari na gicunji gia kibugu turuma 65 nake David Mwaure wa Ihiga ari na gicunji gia kibugu turuma 2 hari igana. County ya Kakamega onayo kioneka iri na mutengeranio thiini wa namba ici irathie na mbere na kwiyongerera. County ya Kilifi turekererie nayo. County ya Kilifi Raila Amolo Odinga atongoretie gicunji kia 71. William Ruto ari na gicunji kia 26. George Wajakoya ari na gicunji kia 2 gicunji kia 1 nake David Mwaure wa Ihiga ari na gicunji gia kibugu turuma 3 tugukorwo tukirikiriria haha. Mruki wa mucoki riu ajira maundu make
nioha mirigo yake yothe na maundu make riu ni marikirira cemanie muthenya aya no umuthi tucemanie umuthi thaa icio ingĩ cianda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ Ngai atukinyaniria na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Tukiehera mwaro-inĩ ũyũ turagũtiga moko-inĩ mega ma Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe gavana nĩ marĩkĩtie gwĩkinya, na nĩ tũgũtiga nao nĩgetha nao mathiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa namba cirathiĩ na mbere na kwĩyongerera o ũndũ ũmwe na atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte arĩa marathiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo ta ahotani thutha wa kura kũrĩkia gũtarwo. Nginyagia hau tuonane mathaa macio mangĩ. Nĩ njĩtagwo Winrose wa Ngũi, ngũgũtigana mbica cia amwe a atongoria arĩa mahotetwo iturwa-inĩ itiganĩte na arĩa mararĩ ũtongoria-inĩ makoretwo marĩ njamba thĩinĩ wa ũtongoria.
Yes, good morning Njoroge. Good morning. Kwero atero shine. Ndi kwega muno rucini ruru. Na tukera Ngai ni wega. Neguo. Tondu wa kiheo kia muoyo. Na kiheo kia gima wa mwiri. Neguo. Ona riera riega. Kwina riera ni atuhete riega. No ni kuhehu Nairobi. Nairobi muthe ni kuhehu biu. Ni kwahea ni kurathuthua. Others God is good. No, God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Itajetie no guo niguo agitukanirwo. Haya itungithi kuria Mombasa. Tukumera Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega no cio niguo unduire wake. Geithie Kai andu akirima-ini inyo ne nywe mugaga oguo andu akirima-ini Ngai ni mwega. Ukwenda kuga atia? Ngwenda gukwira atiriri ndona atiriri kuma Kiambu ri Kiambu nakuo nigo cia kurasi cia wega biu ningi uka gitagati-ini gia kuma haria thindi guo goka ku ningi gutira na gicio ningi ukingira haria Muthaiga ni yo ningi ni anyitana kawikaraga miena iyo njikaraga miena iyo njikaraga iri cia Kiambu. Okay. That is my line. Na tugakiga no wega riu ri ni wega kwamba kwira mwiroreri ati ni kura no irathi na mbere na gutarwo na kwi andu maroragia kari ki kurathi umuthi muratwira u rucio mugatwira u ni mekwamba kumakanga kidogo tondu kura icio uria iroka ni kuringana na iria irakinya igatarwo igakinya igatarwo no korwo gicunji kiria hiu kana gicigo kiria hiu mundu muna anyitagwo baru stirakinyite kana itikinyite ruota kuona igaikara ikiotanitaga no handu irie kinya rucia jie gukaru wega cigana ni aya undu ucio ngingienda gutheria ni ciuria ndiona acikiurio grupu-ini nigikira tuma ceceni ino ikaugwa o na ceceni ire ngina yo roigwa o ni wega kuga ati kuraringana na haria muraruta mugitaraga ni ire kumuoya no cio theire uma handu hamwe koguo muico kana ihenya ria nyuria kwota gutara koguo muico ri ithuothe turi korona ithafuri iganaine na nirio ririanirirwo ni IEBC tondu IEBC niwe gutwira ni ya mashinda na ni ya marashindwo. Taru ngirora TV-ini yaku thaici ni kuona mundu rotongoretie ni William Ruto ari na kura milioni 5 na inge igoro na milioni 5 na ke reke no ile ikare gicenjagia ru ni ukarora milioni 5 na inge 59 na ke Raila ena 4.899 no na ile ikare gicenjagia 4.899 na 5059 no kora rege thutha wa ithaa rimwe haya cikoro ningi ni ciambatira thutha wa ithaa ringi ciambatira ugakora uyu kana bemwe uyu kana baigire ruginya haria cirethi uguo cirugamire nigetha IBC igitwire no washinda tondu IBC niyo ina wigirire ti grupu ici cia kiria social media kana grupu cia andu cia WhatsApp acha watho wi moko-ini ma IBC niyo maretwira the fifth no Ngetabe turori andu aria maikitio nja ngathiti ya The Standard ni ratwira kuri andu maikitio nja na aingi ni vigogo andu tangireciria nikiretwo shock upset as Raila and Ruto wait continues. Yo ni ngathiti ya The Standard iratwira oguo ati kwina kimakanio kwina andu mamakite na wambere kumakani mundu gwitwo Amos Kimunya uri mubunge wa Kibeferi no ari mutongoria wari aige bunge-ini ya bururi araina kiama kia Jubilee na ikitio nja unge wikitio nja ni mundu gwitwo Jeremia Kioni uyu ararugamaga kuria Ndaragwa na ikitio nja mundu unge wikitio nja ni Ngojiri wa Mbogo Ngojiri wa Mbogo ri ararugamaga kuria Nyeri town ona kene ikitio nja unge wikitio nja ni mubunge wa Embakasi West gwitwo George Theuri Moses Kuria ni arendaga giturwa kia governor county ya Kiambu na kene ikitio nja Wafula wa Munyinyi ni wa na kimona hau no turakwo ni ange aria mahotetwo haya hena kanini kega ni wa kuma kuria Kieni ararugamaga na kiama kia Jubilee Masega Kuya uyu ni wa kuma Kasarani ona kene ikitio nja na mundu ikitio nja ni Victor Munyaka uyu ari wa kiama kia Jubilee no arakoretwo athie ta UDA goci arari UDA arari kiama kia UDA ni wa kuria Machakos Township haya ona he unge urari na UDA guku Nairobi Lang'ata ugwitwo Nixon Koril ona kene ikitio nja na ange aige ta uguo mwiroreri urona screen-ini yaku na tuguthi tukimanagirira aria marashindwo na aria marashinda na nindirona aria mahotetwo ingi ni marathi magitikiraga moimirira macio na makauga ni megutia wendi wa muingi kana wendi wa andu na kindu kirathi kionekaga kiega ni uria IBC irahandu maundu maya iramwira nyue mweterere na nirathi kinstilaga kindu gitwa confidence kuri andu niguo good
haya tungirora turatathi tou tungi twa ngatheti ino andu maraire toro na page 3 andu makomete kiria-ini citabatia cikirini cia kura na kuria kura iratarirwo taru hahe muthigari uroneka akomete thutha wa kuruta wira utuku na muthenya akomete gire mucinga ngoro-ini ni kuria gwitagwo kiti ni Kenya Industrial Training Institute kuria Naikuru haya mwena uyu ngi naguo ni ukorange makomete kiharo kuria North Imenti kuria county ya Meru cia Meru ciroiga ati ndeto no ntugukorwo tugikireherwo tukwena Meru na alafu uri hahe na mutumia urathondeka thambutha kuria kibira wira we kwanja no arate we ni kuhatha thambutha oi acha ni twake na nginya kwanja okoya kamutu kanini wona wekira kiro rekira thiini ri ugakanyithania wega na kamutu kidogo na tukarugaikia maguta-ini riu ndirona na tunyama twa guthia na tunyama twa guthia no thambutha rendetwo muno ni ya waru na ya ndengu ya waru na ndengu ya nyama irokire gwitikirika thutha mutheri tani andu matiendaga thambutha ya nyama mendaga ya waru na ndengu na tuminji thiini na riu andu ari uri ungigwa mundu akiaria wari uri nukigwa kiuga ya kiria ya kanyama gathie gakamizit no kaingi nyamere yari thambutha iria ciariagwo muno iria twerutire nginya nacio na kuruga ici ni yari ya waru na ya kindu gwitwo nona haurugongo thengio nona haurugongo mubunge muthure kuria Keio North aretwo Adams Kipsanai uyu nona ni anyua kindu gitagwo murusik nikio kinyu ni tungiga traditional drink ya andu a ruriri rwa Kalenjin na ni iria itigwo ni iria njigwa rikao rikiritwo indo ingi thiini ni riaga muno ni njiragwo ni gatich na ni igagatia ko ririaga aya riu arakiheirwo agikungwira hotani wake kuria St Patrick's High School thutha wa gwicida giti kia Keio North na kiama kia UDA hena maabitha eri a borithi bado makomete haha kundu gwitwo Meru North Imenti ni meigirira no nginya weigire kengura toro nduri njamba na toro ni ta murimu toro ni gukari tukagia mundu nginya utekwihariirie aya tugithi na mbere page 4 turakirwo uri andu marake yumiririe registered voters ni igana na ni igana maraikirie kura no ndio ni kidona tari tene hanini tondu cikira kireka ciothe gugitarwo kana tiguo tondu tari ungikirora kundu ta Kapseret ri registered voters ni 74 no turero aria maraikirie ni cigana aria ruto araheirwo araheirwo 15 na ruto araheo 36,000 koguo 36 plus 15 ri 36 plus 51 kindu 51 ni 51 coka ongerere na wanja kwa na aramura kanyamu na 88 na mwaure na 57 aya tuthie kokonge no turore Gatundu South kuri aikia akura 79,900 na 860 Raila wa Azimio kwa araheo 11,000 na 713 William Ruto wa UDA araheo kura 40,000 na 127 waja kwa araheo 302 na David Mwaure 202 hekurito Kabondo Kasipul guko na andu kindo 60 kwina andu 60 ri andu maraikirie kura ni 41 tondu aya ngano ngematara matigikinya ngiri itiguo tondu Raila araheirwo 41 Ruto araheo 260 age maraheo 64 na 16 koguo na kindo 41 maraikirie tuge 42 give and take no na kuo bado kurario na apathy haya ungithie dia ina andu 69 743 aria maraheire Ruto neo aige araheirwo kura 41 293 aria maraheire Raila ni andu 3,872 andu 235 marona wanja koya niwe mwega na andu 150 marona mekuhe David Mwaure wa Ihiga tane twecia riri mukurwa-ini ri gukorwo na andu 58 aria meyandikithitie 58 ri andu 5,000 marahe Raila Odinga no andu acio angi 33 maraheire mundu gwitwo Ruto wanja koya no aronire kindu
ena andu ake kuu mukuru-ini andu 155 na Mwaure na Kiarana andu 100 ki 129. Haya, Nyeri town ri niko tuona mubunge wakwa ni araikirio nja. Nyeri town nikukorwo na andu 87. 87 ri 10,000 maraheire Raila Odinga. 42 marahe William Ruto. Andu 280 marahe Wanjakoya. Na andu 230 marahe Mwaure. Tuthiro isabu he gitomba kuruga hau iretwo Chuka Igamba Ng'ombe. Na niyo no iretwo Chuka Ng'ombe. Chuka Igamba Ng'ombe koragwo kuria Tharaka-Nithi na ikoragwo na andu 84. Yes. 84 andu 5,000 ri maraheire Raila Odinga. 52 ri maraheire mundu ugwitwo William Ruto na kiama giake kia UDA. Andu 300 kuu Tharaka-Nithi kundu gwitagwo Chuka Igamba Ng'ombe maraheire mundu ugwitwo Wanjakoya. Andu 300 ma 42. Na ngwiciria so far ri ni kwa hetwo kura iria nyingi. Tutaitoka na uko Nairobi-ini. No ni tukura kungi he kungi ndona hangi ndona no tugukinya ho na kio Mwaure wa higara iria cigana ku 176. Ungiuka Roysambu kuri aikia kura 153. 153 Roysambu andu 30 marathurire Raila. Andu 58 marathura Ruto. Andu 400 marathura Wanjakoya. David Mwaure arathurwo ni andu 389 kuma Roysambu. Haya, kundu gugwitwo Embakasi West. Kasarani twaruga Kasarani andu gukona andu 155. Andu 34 marahe Raila Odinga. Andu 54 marahe Ruto. Andu 358 marahe Wanjakoya na andu 344 marahe mundu gitwo David Mwaure. Tungitonya itura ritagwo Embakasi West. Embakasi West iri andu aria maikagia kura 141. Hari acio andu 45 marathurire Raila. Andu 34 marathura Ruto. Andu 427 Wanjakoya na warabatira marathura Wanjakoya. Na andu 290 marathura mundu gwitwo Mwaure. Yani hatire andu mundu aragia 0 Haya, tuthie Embakasi Central. Embakasi Central gukona aikia kura 145. Andu 37 marahe Raila na andu 32 marahe mundu gwitwo Ruto. Tatuiria wone haha no nayo Embakasi Central andu 145 aria maraikirie kura ri ni 37 plus 32 icio ni 70. Kugu nona nginya Nairobi andu matinaumira kwa andu ngimuno matano imira. Haya nituthie Embakasi North ina andu 113 andu aria marathuria Raila ni andu 35. Ruto arathurwo ni andu 33. Wanjakoya andu 160 na Mwaure andu 120. Ugitwira Nairobi ri maratigana na nini muno tiga Kasarani. Tuthi Imenti North. Imenti ya rugongo kona naikia akura 96. 96 ri andu 10,000 ri maraheire Raila niguo Azimio. Maraheire Azimio. Andu 50 ri maraheire mundu gwitwo William Ruto guku ni Meru. Andu 239 ri marahe Wanjakoya. Andu hakuhi 100 marahe David Mwaure. Tuthie Kirinyaga Central. Kirinyaga Central gukoragwo na aikia akura 82,000 82,000. Guku andu 8,000 kuria Kirinyaga Central maraheire Raila Odinga. Andu 46 marahe mundu gwitwo William Ruto. Andu 290 marahe mundu gwitwo George Wanjakoya. Na andu 123 marahe mundu gwitwo David Mwaure. Ni tuthie kundu gwitagwo Bere South. Kundi kwa Makena kana kwa ni Bere North. Dio no atwirire ni wega niko Bere South ri gukorwo na kiakura 77. 30 maraheire Raila Odinga. Nao 36 marahe mundu ugwitwo William Ruto. 300 marahe Wanjakoya na 139 marahe mundu ugwitwo David Mwaure. Ugitonya mucio wa Naikuru hari kundu gwitagwo Nakuru Town East kuri aikia akura 125. Hari acio ri andu 34 marathura Azimio. Andu 40 marathura UDA. Andu 383 marathura kiama kia Roots na andu 291 marauga maiganire kiama-ini kia Agano.
Hai tugithi Machakos Town ni town nene. Machakos Town niko korona andu aikia akura ngiri 117. Andu ngiri 50 ri marahe Raila Odinga. Andu ngiri 19 ri marahe William Ruto. Wajakoya kuu niko araheirwo kura iria nyingi Machakos Town na arumiriri kuu Machakos Town ri nikuo Wajakoya arahirwo kura iria nyingi arahirwo kura 500 ma 38 gukinyiria riu tondu no iragithi na mbere gugitarwo. Haya Mwaure ana kura 196 kundu kugwetwo Machakos Town. No njire turorete tu ndona tetu hau utanathi tetu hanini turi ambe tuthie Moro tiga Moro tiga kumiruga Moro gukorwo na aikia akura ngiri 77 hari acio ri aria aingi ngiri 29 ri marathurire UDA nao ngiri 17 marahe Raila Odinga. Wajakoya no wekuona kindu Mohoro ena 144 Mwaure wa Ihiga ena 126. Riu ni tuharuruke tuthie riri reke twambe turugame Kagundo gukorwo na aikia akura ngiri 60. Andu ngiri 28 ri maraheire Raila Odinga Kagundo. Andu ngiri 8 marahe William Ruto na andu 300 marahe 61 marahe mundu gwitwo George Wajakoya na yake Waihiga Mwaura araheo kura 93. Ndwara tetu gukoragwo na aikia kura ngiri 45 ngiri 54 sorry 54,000 54,000 ri andu ngiri 5 na 700 maraheire Azimio. No andu ngiri 30 maraheire William Ruto na kiama kia UDA na andu 169 marahe George Wajakoya na 132 marahe mundu ogwitwo David Mwaure. Reke turekererie na Gatondo North. Gatondo North kwina andu ngiri 71 aria maikagia kura 71,000 andu ngiri 2,500 ri marathura Azimio. Andu ngiri 10 marathura William Ruto. Andu 39 marathura Agano na andu 30 marathura Wajakoya. Atiriri Gatondo North ri kana itirari ka ciothe ni irathi kiongereka hihi ni kionguga atiriri ici ni cia iria gatheti yoete nginya riu tondu ngitara andu ngiri 71 ri uikite andu ngiri 15 aya marathuranire aya mekiritwo akirita andu ngiri 13 koguo andu ngiri 75 acio ngiothe meha tuthi tukiongagirira kungi kuneanitwo aya kundu gwitwo Kamukunji ri Kamukunji ni guku Nairobi. Kamukunji kwena andu ngiri 128 aria mandikithitio guikia kura. Aria maraikirie Raila ri ni ngiri 35 na aria maraikirie Ruto ni ngiri 25. Tuikoroke kuria kwena makiria to the Westlands. Westlands Mwea iha Mwea watukana mbali. Mwea kwina andu ngiri 131 na 700 aria maraikirie aria meandikithitie guikia kura. Hari acio ri andu ngiri 131 ri andu ngiri 73 na 500 ri marathurire UDA. Andu ngiri 12 na 600 ri marathura Azimio. Andu 477 marathura Wajakoya na andu 181 marathura Mwaure wa Waihiga. Westlands na kuori gukoragwo na aikia akura aingi muno ngiri 160 andu ngiri 54 no 54 ground of gwetwa kura igire hatari maraheire Raila Odinga. Andu ngiri 27 ri maraheire mundu gwitwo William Ruto. 480 marahe Wajakoya na 325 marahe mundu gwitwo wa Mwaure David Mwaure. Bakasisti aga ne otunete riu na ikia kura inge kana ni hitokane Kasarani. Bakasisti no tugai na andu ngiri 155. Hau ni 155. Raila arahirwo kura ngiri 50. Ruto araheo kura ngiri 29. Wajakoya araheo 320. Wa Mwaure wa Ihiga araheo kura 257. Laikipia West niko koragwo na Nyahururu na kona kutheinie kurari kwina na nginya Marmanet gukona kura igana ria ngiri 118 ngiri 118 andu ngiri 20 maraheire Raila Odinga andu ngiri 56 marahe mundu gwitwo William Ruto na andu 258 marahe mundu gwitwo Wajakoya na 228 marahe mundu ugwitwo David Mwaure. Reke tutonye itura ria Rang'ata. Rang'ata kuri aikia akura ngiri 145 na ingi acio 145 ndona Nairobi ri ti matura maingi matakinyitie Kagana ke kindu Kagana kongereirwo o kindu kinene kuma hakuhi 30 kuri andu ingi andu ngiri 51 marathura Raila andu ngiri 28 marathura Ruto
Andu 256 marathura Wajakoya. Matiri marakinyira Machakos. Andu 228 marathura mundu ugwitwo Agano. Maimirira mothe ri kura na vota apa guothe. Haya, kundu gugwitwo Bahati na Ikuru. Andu 97 nio meandikithĩtie gũikia kura na mwiroreri turathoma maria matukinyeire nginya riu. Haya, andu 18 marahera ira. Andu 43 marathura Ruto. Andu 294 marathura Tingiza Mti. Na andu 253 marathura kiama kia Agano. Kuni Bahati. Tulikia na Rugai nigetha tuigue maria matukinyeire. Rugai county ya Naikuru ikoragwo na andu 84,000. Andu 13 marathurire Azimio na andu 42 marathura UDA. Igana ria 42 marathura kiama gĩgwĩtwo Roots Party na andu 94 marathura kiama gĩtagwo Agano. Nĩguo. Yes. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩroraga ngathĩti ĩno. No nĩ tũngĩamba kũmenya nĩ marĩkũ matukinyeire. Kana ũkwenda atĩa? No twambe turore maria matukinyeire na ngwĩciria no twambe atiriri kuria Nyandarua nakuo kuhana atia. Twambe tuone Nyandarua kuhana ri tucokererie na ngathĩti. Otogworona ndececeni-inĩ ya ucokanĩrĩria wa kura cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou na ndenda tugucoka Nyandarua nigetha twaranirie na riri na mundu gitwo Angige wa Nyamu na Angige wa Nyamu kundu gitagwo Kalou ni tuigue ripoti yake. Rose na Muchoki otogworona ndececeni-inĩ ya ucokanĩrĩria wa kura cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na thutha wakwa otogworona nĩ mĩhang'o Kondorita ya gũcokanĩrĩria kura cia kuma ceceni 142 cia ũtari wa kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge na kwa ihinda rĩrĩ otiga ũcokanĩrĩria wa kura ũrathiĩ na mbere kuma ceceni iria iraikĩirio kura gũtirĩ na ũndũ ũngĩ mũnene no nĩ tũragĩtanya kura ici nĩ igũkorwo ikĩrĩkĩrĩra gũcokanĩrĩrio na nĩ igũkorwo ikianĩrĩrwo ihinda rĩtarĩ kũnene amu nĩ tũramenyithia atĩ mathandũkũ mothe marĩa maraikĩirio kura kuma ceceni icio 122 nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa ceceni ĩno ya gũtarĩra kura na nyambe menyithie mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kũrĩ na icigo mbunge 5 iria nĩ Oljororok na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou na kwĩna gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri o ũndũ ũmwe kwĩna gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa na kwĩna gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu na thĩinĩ wa icigo ici cia ũmbunge kũrĩ na aikia kura 361 na 128 na kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ona nĩ tũgũthiũrũrũkĩte ceceni iria ingĩ cia wikĩria cia ũtari kana ũcokanĩrĩria wa kura thĩinĩ wa icigo ici 5 cia ũmbunge na mĩhang'o no teno ũrona haha thutha wakwa ya ũcokanĩrĩria wa kura na nĩ tũratanya hihi maumĩrĩra gũgĩkinya kĩroko kana gũgĩthererũka maumĩrĩra ma ahotani nĩ megũkorwo magĩkĩanĩrĩrwo kwa ihinda rĩrĩ nyambe menyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kĩrĩ na aikia kura 72,997 na kĩo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri kĩrĩ na aikia kura 58,628 oho gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua kĩrĩ na aikia kura 115 na 570 na kĩo kĩa Oljororok kĩrĩ na aikia kura 60,000 na 147 na kĩo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kĩrĩ na aikia kura 75,846 na kwa ihinda rĩrĩ Windrose na Muchoki ngwamba kũmũcokeria mwaro nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka ceceni-inĩ cia ũtari wa kura thĩinĩ wa icigo icio 5 cia ũmbunge na tũithĩranie na tũmenye hihi nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere kana hihi nĩ makĩrĩkĩtie mĩhang'o ya ũcokanĩrĩria wa kura kuma ceceni-inĩ cia wikĩria wa kura na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou cukuru-inĩ wa Ol Kalou High School kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Angige wa Nyamu. Nĩ wega mũno Angige wa Nyamu na riboti yaku kũmenyanĩte mbere ya arĩa maima mbere itũ mũndũ gwĩtwo Windrose na Muchoki maumĩte na kuma mwena ũcio wa Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ tũthiĩ nginya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Sirisia.
Therefore, I hereby declare that Koi John Waluke of ID number 082917 has been duly elected as the member of National Assembly for Sirisha Constituency in the election held on 9th day of August 2022, as signed below. Congratulations. Hold it. One more. Just one more. Thank you very much, and there you have it. And as we coming to you live from Sirisia, Bungoma County, Mheshimiwa, if the cameramen here, they are trying to take a picture of him, just trying to show them that he has clinched this seat. And clearly, wherever you are, and we are coming to you live from Sirisia. Mheshimiwa, we are live on Citizen TV. If you can talk to us, ulikuwa unatarajia matokeo haya, na pengine tumeweza kuona kwamba imekuwa safari ndefu ambayo umepita. Wengi wamekuona ukiwa mahakamani, wengi wakakuona ukiwa na shughuli nyingi tu hapa na pale. Siku hii leo wajisikia vipi? Yeah, nasikia niko happy. I'm very happy. Once I just want to take this opportunity first to thank the IEPC, the RO and his team, and also the security team who have worked tirelessly. I know it is not easy. It has not been easy for them for these 3 days that we have been waiting for these results. Yeah, so I want to thank them. I want to thank the people of Sirisia. I want to thank the voters for trusting me, for giving me another chance, third term. And I want to tell them that, to promise to them that I will not let them down. I'm going to make sure that I work for them as I've been working before, even more. So I'm very happy today to receive this. Mheshimiwa, wengi wewe ndio ulileta chama cha UDA katika eneo hili, katika eneo bunge ama katika eneo hili la Bungoma. Umefanyaje ukarudi tena Jubilee na sasa ndio yeye ushindi? Hii ni siri gani unatumia? Unajua siasa inatakana uangalie na ujue inaenda wapi. Mimi ndio nileta UDA katika hii Bungoma, na hata imekuwa vigumu kuitoa because of time. Hii Azimio vile imekuja kama imechelewa. Otherwise tungekuwa pia tumekuwa tu kama UDA. Lakini sasa kwa vile ninajua network upande ule ilikuja ikafifia, na nikaona Azimio ndio inaenda kuchukua hii uongozi ya mwaka huu, na ni ukweli kwamba Raila Amolo Odinga ndiye atachukua uongozi wa mwaka huu. Na sasa nikachange immediately. Na watu wa Sirisia na watu wa Bungoma County wananipenda, wananijua kwa vile mimi husema ukweli, na mimi ni mtenda kazi. So watu wa Sirisia wananiamini, kwa hiyo na ndio kusudi nimeshinda hii kiti tena mara ya 3. Mheshimiwa, wengi waliona kwamba hukuwa na muda wa kukampeni kwa sababu ulikuwa na safari nje na ndani ya mahakama hapa na pale. Pengine ushindi wa siku hii ya leo unamaanisha nini kwa mwananchi na mkazi wa Sirisia? Unajua vile Aro amesema turnout ilikuwa chini sana, na watu hawakutokeza kwa wingi kupiga kura vile tulikuwa tunatarajia, lakini nashukuru wale walijitokeza wakanipigia kura. Na hata hii kura ambayo imepatikana kwa upande ule mwingine ilikuwa ni kwa vile walitumia tu mbinu ya kununua watu kwa line. Otherwise hii kura ningekuwa na kura mingi. But hiyo nataka kutoa onyo kwa wale watasimama kura tena siku zijazo. Kama IEPC imesimamisha kukampeni, watu tufuate sheria. Kama vile mimi nilifuata sheria, mimi sikukampeni tena.
lakini hawa sasa saa ile wamefunga campaign, ndio sasa ilikuwa ni kuanza kwao ku campaign, ambaye ni makosa, lakini mimi nashukuru kwamba nimeshinda. Ni mundu gwitwo John Waluke thutha wa guthurwo ta mubunge wa Sirisia kuni kaunti-ini ya Bungoma. Tukima muno cotuthi kaunti-ini ya Marsabit makiria gicigo-ini kia ubunge gia Saku na kutigwira kurathi na mbere. Kushukuru mahaslas ya Marsabit kuweza kunipa wakati mwingine kuwakilisha mimi wetu katika bunge la taifa. Na ya tatu, napenda kushukuru wale wote supporters yangu na pia IBC, sababu mara ya kwanza hii ni election ya tatu nimeweza kuparticipate, lakini nimeona election ambayo imepangwa vizuri, ambayo imeendelea vizuri, na mpaka hivi sasa tunapata matokeo. Kila kitu imeenda shwari. It has been a seamless election that has proved that Kenya is ripe for a bigger democratic dispensation. I also want to recognize and thank my party, the United Democratic Alliance, including my party leader. One important thing which I want to pronounce, I have been able to sit close with my people to almost understand what are their problems, the daily problems and challenges that they face, and we try to resolve those issues. Kuni mwena wa Marsabit kundu gwitwo Saku no cio ni mubunge mweru wa gicoki kia bunge gia Saku ku kaunti-ini ya Marsabit. Rathi na mbere kuria tabarira ino ya mwanya ya itua ria a Kenya tugikurehera ni na Kamau wa Kang'ethe. Ni ngwenda tuthie kundu gwitagwo Bomet na kuo tuigue kuhana atia. Present this certificate of elected member of National Assembly, and so the Constituency returning officer hereby, that is me, declares that Richard Kipkemoi Agon of ID number, which is here, 12557841, has been duly elected as a member of National Assembly for Bomet East Constituency in the elections held on 9th day of August 2022. Thank you very much. Niko na furaha nyingi sana tele kwa kushinda hiki kiti cha bunge ya Bomet East Mashariki ama Bomet Mashariki. Na ningependa kusema asanteni sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii na wananchi wa Bomet East vile wamenifanyia. Nataka kuwahimiza kwamba nitakuja kuwafanyia kazi vilivyo ile vile niliwapatia kwa manifesto yangu. Mimi niko tayari kabisa kufanya kazi na hawa. Ile kitu ningependa kuwahimiza hawa ni kuniunga mkono kwa sababu mimi nimeshinda. Leo hii niko na furaha sana kwa watu wa Bomet East kwa kutukumbuka raundi hii. Nashukuru hawa wote kwa kutupigia kura. Nashukuru supporters, marafiki wetu kwa kutu support kwa kila njia. Tukimumona ucio wa Bomet tuguthie nginya kuria mwena wa Lurambi, na kuria Lurambi mubunge wa ura wa kugwitwo Titus Hamala ni ateteire giti giake na kahotana na kiama kia ODM. Reke tuigue uria gukuhanaga. The leader is Bwana Titus Hamala.
definitely it's a very good night here in Kakamega, and I am so grateful to God and really thankful to the people of Lurambi for the gesture. This is a very resounding win. This is very historical. Nothing like this in our history. Lurambi is known to be a place where a member of parliament serves one term. But I've been able to break the record, and the numbers are showing the confidence that the people of Lurambi have in my leadership. And all I can say is that I am indebted to the people of Lurambi. I am looking forward to serve them in a great way. So many projects that I had initiated, I now have an opportunity to complete all those projects and also be able to begin new ones. And I'm looking forward to be able to go to places and other areas that I had not touched. There's great need, especially school infrastructure, electricity, improving road networks, issuance of bursaries. So there is a great opportunity for me to serve the people. And all I can say is that I want to sincerely thank my family. I want to thank the people of Lurambi as a whole, because honestly speaking, this election in Lurambi is 1 in a million, because I literally won almost in all the polling stations, all of them. That shows that each and every area has confidence in me. And there is a saying that to whom much is given, much is required. I have a burden for the people, and I can assure you that I'll do my best. I'll go out of my way to make sure that I serve my people with honesty and sincerity. Etagwo Titus Hamala niwe wathurwo rita rĩa kerĩ arĩ mũmbunge wa kũrũtwo Lurambi. Lurambi nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge kĩa iria ithondekete Kakamega County. Kakamega County ĩkoragwo na icigo 12 cia ũmbunge, na nĩcio Lugari, ĩkoragwo na Likuyani, Malava, ĩkoragwo na Lurambi ĩyo twakũrehera mũndũ ũcio gwĩtwo Titus Hamala. Nĩ kũrĩ Navaholo, nĩ kũrĩ kũrĩtwo Mumias West, Mumias East, nĩ kũrĩ Matungu, Butere, Huisero, Shinyalu na Ikolomani. Acio ni kogwo ndakutwara kana kutuma mwena wa Kakamega Lurambi ni gukoragwo ni gicigo kimwe kia ubunge gia 12 iria cithondekete county no ya Kakamega. Na county ya Kakamega ni gukorwo ikirorwo makiria in the wider picture kana bica yothe ya bururi uri gukorwo hana uhoro wigie githurano giki kinene. Na no tabete dikotwa Moiben Kamau. Moiben tuguthukia kuo. Yaya. You did not look at me as a woman, but you supported me. You stood by me when I went round asking for votes. Wazee walinipea mate, wamama wakafunga legged, watoto wakanipea ile saliva ile inakuanga mrefu haikatiki, na wakaniambia niendelee, na leo nimefaulu. Mimi nataka kusema asante sana. Nilipitia Moiben, nikaangalia shida zenye ziko Moiben. Kuna shida ya ukulima, nataka kuhakikishia wakulima tutatembea pamoja. Tutahakikisha ukulima imeimarika. Kuna vijana wengi hawana kazi. Nilipokuwa nikienda kuomba kura, 50% ya watu nilikutana na hao ni vijana. Wako very hopeless. Mama atawashughulikia. Kuna wamama niliwapromise maneno ya empowerment. Kuna wana boda boda. Kuna wazee niliwahusia manifesto na nikawaambia mama akiwa mbele mtafaulu. Niliwahakikishia kwamba nitagonga milango zote. Nitatafuta scholarships mpaka ng'ambo. Profesa akiamuka akienda kupisha milango, kasi sitapatikana, scholarships sitapatikana. Ningependa pia kushukuru our party leader, the 5th, Dr. William Samoei, kwa kuamini kwamba mama ataongoza Moiben.
alikuja kututembelea na akawahakikishia kwamba mama atakuwa chairman wa agriculture. Sasa tunangoja tu tufike pale na tushike hiyo kazi na tulete maendeleo Moibeni. Kwa hayo mengi mimi nataka kuwaambia Mungu awabariki mpaka kushangae. Let us sit back and let mama take up the mantle as we move ahead. Asanteni sana. Kuni kundu gwetwo Moibeni ni moya gicigo kia ubunge gia kuria county-ini ya Uasin Gishu na wakamira tu na toima kure Kenya Bengu tware kundu gwetagwo Emuhaya. Twambe tuone Emuhaya njoke ni nguthie haria Magic Wall haria ukuhutia tukona o county iraheire andu acio maroga magitiga president K tatarwo twathi county na twathi county na tutwara kuu nigetha tukione mwirori ndakura maundu ma mothe no nginya tukurehere na utaramu wa kiriu iria wajirie ni international media ino riu ni international na waigwa Emuhaya ri gwitagwo Emuhaya haya magigwita Emuhaya no maremo ne kuga Emuhaya makiuga Emuhaya one reke tuthie kuona ngokucoka ndimuhe maundu maigana na megie Emuhaya. Constituency returning officer hereby declares that Amboko Milenka Goromaya of ID number 9917556 has been duly elected as a member of the National Assembly for Emuhaya constituency in the election held on 9th day of August 2022. Signed by myself, Ruben Kennedy Kogutu, as constituency returning officer for Emuhaya constituency, signed, dated this day, 10th day of August 2022. Watu wa Emuhaya wamewachana na uchaguzi wa sectionalism ama sehemu, wanachagua kiongozi pia, sio vyama. Wanachagua kiongozi na sio vyama. Pia wameonyesha kwamba pesa si kitu ya maana, sababu pesa haiku influence matokeo ya hii. Ukiangalia kwa mfano, sitaenda kwa details, lakini hizo ni vitu, especially MCA imeonyesha kwamba si pesa hata kidogo, sababu watu kama hela ambao wako na seti. Mheshimiwa, labda una jambo lolote kwa wale ambao mlikuwa mnakinzana nao katika uchaguzi huu? Very good question. Mimi naambia wale ambao tuliweza kupingana na wao wa uchaguzi kwamba waje tufanye kazi pamoja. Hiyo huwa ni jambo la kawaida. Na pia bado nangojea simu zao wanipigie kusema congratulations. Mimi nashukuru wakaji wetu wa Emuhaya, hasa wetu wa North East Bunyore kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kupiga kura, kwa sababu hizo percentages zenye tunaweza kuona 63% kwenda juu imeonyesha kwamba watu walikuwa na moyo wa kuchagua viongozi. Kwa hivyo tunawarudishia shukrani, na jambo lingine pia tunarudishia shukrani kwa sababu waliweza kudumisha amani. Hatujakuwa na visa vyovyote ambavyo vimekuwa kukiuka sheria hapa na pale. Ucio ni mundu gwitwo Omboko Milemba ni atetera gite giake kia ubunge kia Emuhaya koraga kuria Vihiga. Gite giake Emuhaya ugirikana ndo mama na korome ngumo mana korwo kuoneta mundu gwitwo Kennedy Marende. No rikana Kennedy Marende speaker ona Wilbur Otichilo ri uracokera utuika governor ri ona keno acindire gite kiriko gite giake kia Emuhaya Emuhaya na ni mo ya constituency ithano iri thondekete Vihiga anego ndenda guthi haria riri itagwo Magic Wall witagwo ukuta wa kutomasa haya riu ndathie hori riu ri ungirora uria kura cirathi na mbere na kwiyumiria kana uria hari ikinyite ino ni presidential race kana ino ni bururi wi wothe uria uhana William Ruto thaici ena kura milioni 5 na 178 nayo ni gicunje kia 50 hari 100 nake Raila Odinga nake ena 5 million. No sitiganite na kundu kunene sitiganite na kindu 100 kindu 170 kindu ni actually Ruto atigite Raila na 172 korona wote kama mathafu mana ihenya Wajakoya riu ni akinyire 50 Wajakoya na 40 na 44 na mwirori wa Inoro TV haria hothe ori
kama uni nigukorwo gikuria urona atia no ungirora haha ri nikuona turahe andu atatu aria matongoretie ti andu othe ana koguo ndukuona ya mwaure haha koguo riu ndathie county ini ri tondu ngoikara ngithia county ri na no nyende kuhutia county ta yari county ta ya Kirinyaga tu ni andu a Kirinyaga ri maraheire mundu gwitwo goko ni county ya Kirinyaga ona ngo matiandikite hau kuringana haria ndamehutia ni ukurora kura iria iraheanirwo kana iyo matina koroma kwa county ya Kirinyaga matina utagukuhe na basi yao no tareke turore county Talamu hihi county Talamu ehete Raila kura cigana ungirora county ya Lamu kura iria citaretwo kana irikitie gutarwo kwa ihinda riri Azimio moete kura 10,000 kuria county ya Lamu William Ruto oete kura 9,000 kuria county ya Lamu nginya thaici haya ukarora ici ni county cia Lamu ino ni Lamu county no gacoka kona ati haha koguo no ni county ya Lamu mena ti kura ciothe ndare mwiroreri koguo turathie kumenyithia iria cikinyite na iria cirikitie gutarwo cia every county tareke tore county ta ya Kiambu turore county ya Kiambu ihana atia county ya Kiambu kuringana na kura iria ciketio kana kura iria ihetwo mundu gwitwo William Ruto na ikaheo mundu gwitwo Raila Odinga ungirora Kiambu county ginyagia riu ihete William Ruto kura 380 ikiri yarikia gutarwo ciothe cia county ya Kiambu nayo county o ino ya Kiambu ihete mwena wa Azimio kura 140 icio ni kura iria cireketie kana ireketie gutarwo ginyagia thaa ici na nona guiketio kura 500 no ngenda kumenya itiriruka ciothe ri ni ati kura iria ciukite cia Kiambu county ni 530 na polling station iria staritwo cia county ya Kiambu thaa ici ni turari uhoro wa county iria kura na cikirio cia kura 2,113 no iria itaritwo kana iria cikinyite ni kura kana ni cikirio cia kura 1,397 koguo hena hakuhe cikirio cia kura 778 citari irarehe kura ciao nigetha tumenye Kiambu yothe yahe Ruto kiria igaratia no ngirora kuringana na uria trend ihana ni ati 71% ya county ya Kiambu ihete mundu gwitwo William Ruto nayo 26% ikahe mundu gwitwo Raila no wanja koyo na Kiambu no ahetwo kura 2,800 makende tareke turore county ingi hihi na county ingi tungenda kurora ha ni county ta county ya Nyeri ni county ya Nyeri ri thaici ri kura iria ciukite cia Nyeri ni kura 273 iria itaritwo ginyagia riu ha na ririkana kura county ya Nyeri koragwo na aikia akura 481 iria ciukite iria polling station kana cikirio cia kura county ni ya Nyeri ni cikirio kana stations 962 iria hetwo ni kindu 844 nicio ciukite kugo gikama thafu mana ihenya ni ukuona ni kindu he cikirio cia kura igana ria kindu 20 matari mararehe kura ciao no iria cikinyete kana iria cireketie kuheanwo ni ati William Ruto oete gicunje kia 82 hari igana cia kura cia county ya Nyeri na Raila Odinga ahetwo ni 15% kure county-ini ya Nyeri ni twathie twara county ya Nyeri reke turore county ya Murang'a agodira hetio ni county ya Murang'a na county ya Murang'a ungirora ina cikirio cia kura 1,186 icio ni cikirio cia kura 1,186 iria cirehetwo ni kindu 900 koguo hena cikirio cia kura 200 itari irarehe kura ciao guku National Tallying Center no ginyagia riu gicunje kia 80 hari igana kihete mundu gwitwo William Ruto na ke Raila Odinga agakorwo na gicunje gia 17 hari igana koguo naona Kiambu eheanite 22% nayo county ya Murang'a ehete Raila 17% nayo kahe Ruto akoya 81% ya kura iria cikitio kure county-ini ya Murang'a he county ingenda tuhutie ni twahutia guku ni Kiambu guku ni Murang'a guku ni Kirinyaga haha ino Nyeri reke twicirie kana ni Nyandarua na ngoro ni Nyandarua turore nayo Nyandarua ihana atia Nyandarua ina kura ikoragwo na kura 361 kura 361 iria ciriketio nginya na igatarwo thaa ici ni igana ria 83 hari ici igana ria 83 iria tutareirwo kana iria tutareirwo thaa ici tutareirwo kuma icikirio cia kura kana stations polling stations 727 kana nicio cikorwo ci polling stations iria tureheirwo maimirira macio ni cikirio 588
588 ni kuga ati kwina cikirio cia kura starehete ciao kindu hakwi magana meri me kindu na magana ma meri ungirora 78% inegerete mundu gwitwo William Ruto na 20% ikahe Raila Odinga kuni county ya Nyandarua. Niturore county ya Laikipia na ngwihoka ni weno county ya Laikipia. County ya Laikipia ungirora nayo uri ekoretwe gikia kura kana ore trend ya mwikiria wa kura. Kura iria gukoragwo na cikirio cia kura 561 iria tutarite kana iria itaritwo haha ni cia kuma cikirio cia kura nicio polling stations 339 magana ma 339 ni kuga atiriri mwiroreri ati 71% kana 70% ya kura icio cihetwo mundu gwitwo William Ruto na nona iria ikiregecenjagia kuringana na iroka na 28% ya county ya Laikipia ihete mundu gwitwo Raila Odinga na kiama giake kia Azimio kana gwataniro yake ya Azimio la Umoja. Ici ndakura county iria cikoragwo ciri cia kana county iria tungiuga cikoragwo ci guku cigwaga ruthio miroro turaria nigora turore county ya Naikuru na ngoro ndirahitia county ya Naikuru ri neke turore kana ni weno. Yes, county ya Naikuru ina kura milioni 1 na ngiri 54. Icio nicio kura iria ciothe county ya goko Naikuru ikoragwo nacio. Gukoragwo na cikirio cia kura ngiri 250. Iria tutarite ni ngiri 1,500. Koguo kwina cikirio cia kura nyingi muno county ya Nakuru tutonete maimirira mao. Koguo ni turatanya Naikuru ni gucenjia makiria kuringana kuri iria no kuri iria tutarite cia kuma county ya Naikuru kana county ya Naikuru ni kura 500 iria itarikitie gutarwo na hari icio 500 ma 800 kura 500 340 cithiete kwi mundu ogwitwo William Ruto na ni gicunjĩ kia 67 hari igana. Lakini Raila Odinga county ya Naikuru ginyagia riu ni muhete gicunjĩ kia 30 hari igana na nicio tungiuga kura 144 na 758. Ino ni county ya Naikuru na ndakwire koragwo na cikirio cia kura 250. Iria itari irathondekwo kana iria itari iraheo kana iria itari irarehwo kura ciao ni kindu 500 na ciarehwo no tuguthi tukiroraga uri ciguthi na mbere na gucenjia no ngirora trend ni ukuona ati trend iraiga ati 67% ihete mundu ogwitwo William Ruto na ni kura 340 na Raila Odinga akaheo 154 na nona iria ikarigicenjagia koguo ndatakorwo ndagweta cikoro cia cenjia. Hena county ingi haha rugongo wa Meru ni tuone county ya Meru haya county ya Meru gukoragwo na aikia kura 772,000 ikoragwo na cikirio cia kura 1,639. County no iria tutarite kana kuma polling stations iria icio 1,600 iria cikitete ku ni county kana ni cikirio cia kura 1,238. Hari kura ici cikirio ici 1,600 kura iria citaritwo cia kuma Meru ni 374. Hari icio 374 289 iria ni gicunjĩ kia 77 hari igana kihete William Ruto na kema kia UDA na Raila Odinga wa Azimio kuria Meru ahetwo 21%. Na rikari ici ni kura iria cirikiti gukinya ungirora ha weka mathabu mana ihenya ni ukuona kuma 1600 ginya 1238 hena cikirio 400 citokite kana hena polling stations hena kura cia kana kura cia cikio cia polling stations 400 kuma Meru citari iratarwo. Reke turore county ingi haha ire gukorwo tukuhiriirie ni twarora Meru ni twarora Kirinyaga. Reke turore hihi Tharaka Nithi kana Embu. Tharaka Nithi ni weno Tharaka Nithi ungirora ikoragwo na aikia akura 231 ni kuga atiriri ikoragwo na cikirio cia kura 665. Hani ho ndendo nyite wega mwirore nigetha ndukorie namba ici turaneana haria iraimako iria tutarite kana iria itaritwo haha ri tutarite kuma gwe polling stations yani gukona na polling stations 600 no iria cikinyite guko ni 500. Koguo hena igana ria 60 polling stations cia kuma Tharaka Nithi kura ciao itari iratarwo na ungiromerera trend uria rathie ni ukuona kana kura icio ni gucenjia gwakinyiria ni haria ha president tondu ungirora Tharaka Nithi trend ya wera twira ati 89% irahe William Ruto na 9% irahe mundu ogwitwo Raila Odinga. Na tuthie county ingi ni twarora Tharaka Nithi. Reke turore county ya Embu tondu gwicina kuni twina kura ciokite cia county no ya Embu. County ya Embu ngirora ni ati ikoragwo na aikia akura 300
ma 34. Ngiri magana matatu ma 34 ikoragwo na cikirio cia kura 747 nire tutarite kura iri isirona cia Ruto haha kana cia Raila haha kana cia Wajakoya tutarite kuma 416 nikuo kwena cikirio cia kura magana matatu ma kindu kuma county niyo ya Embu matare mararehe maumirira mao na ungirora 85% ya kura cia Embu irathie kwi mundu gwitwo William Ruto na 13% ithiete kwi mundu gwitwo Raila Odinga na Azimio na Wajakoya ndari arakinya 0.1 ni 0.5 kindu nikio rone diatirira haha he Wajakoya tondu ngirora haria andu ingi mararora ni hari hena kura iria nyinga ingi no nyere turore county ige goko thiini kana county ingi ni twarora county icio no nyere turore county ta ya Kilifi. County ya Kilifi ndiamenya andu ingi ni mekorwo makibirora muno. County ya Kilifi kira kiratume irorwo ni tondu no arikana nikuo kwena maundu macio megie horo wa no gutwika governor kou na no rari governor tondu governor wakuo ari wa mwena wa ODM na ni aroneka tathire mwena wa Azimio na kana tathire mwena wa Kenya Kwanza ruko gwe maana maundu maria megokorwo makirorwo. Ngira county no ya Kilifi ikoragwo na aikia kura 800 ma 588,000 votes. Iria sitaretwo kana sitaretwo cikirio cia kura tondu cikoragwo cie ngiri na igana ria 40 iria ciukite ni kindu magana hakwi magana kenda koguo hena kindu magana meri ma 40 kuma kuria county ni ya Kilifi citari irakinya guku no ngirora ria county no ya Kilifi iraikia kura ni ati 71% ya kura ici irathie kwi mwena wa Azimio na 26.5% cikoretwo igithie kwi mundu gwitwo William Ruto. Wajakoya haha ni tuona ni akinyia 1% guku Kilifi ni tuona rita ria mbere ati mundu gwitwo George Wajakoya wa kema kia Roots ni ahota gukinya 1%. Ugenda kumenya uria kura icirathi gicenjagia ni atiriri ruici polling station ici citigarite cia kindu magana meri ma kindu kuma mwena wa Kilifi ri ugacoka kageria gutabulate kuringithania na percentage na irathi atiari niguo kumenya uria kura ici ciguthie na no ungihota ngwehoka mirori ni wanyita uria harathie hau no nyere turore county ya kundu ta Kajiado na ngwiciria Kajiado ni weno county ya Kajiado nakuo ungirora uria ithiete na uria kura cia Kajiado ihana. Kajiado ni kumwe kuretwo battleground ni kuga kuria andu aya eri matongoretie marathi na mbere na gucindana na makuhaniririe na njira nguhe muno kana makuhaniririe haha kwa haha. County no ya Kajiado ikoragwo na aikia akura 463 463 na ikoragwo na cikirio cia kura 890 iria tutarite cie nigetha tukinye na namba eno ri kana namba ici ri ni 625 koguo hena kindu kura kana koguo hena cikirio cia kura kindu 200 me kindu icio ngirora ena kana Raila Odinga kuria Kajiado araheo 51% na William Ruto araheo 47.6%. Kendore egemo nigetha turore he county ikoragwo ina agikoyo igi muno maigua agikoyo ni county ya Lamu. Reke tuone Lamu ri Lamu nakuo kura ikiria kura kana kura ciao irathie na njira ihana atia na ucindano nitukumite Lamu oringi no reke guoni ura kuhana nikio kurerwo ici gukorwo cie battleground ni kuga atiriri andu aya maratwarana haha kwa haha taru ground 52% na 44% na goko kundu gwitwo Lamu ndi kwa he mundu gwitwo Wajakoya 1.62%. Mirore ndiko ndo thite ndacoka hata beto muramure ngatheti o tukiroraga maundu maya uria namba icirathi gicenjagia nigetha wanjie gutaukirwa ni atia kurathi na mbere makiria ukirora nginya gicio citagwo numbers. Kabau no arora hekedo kana kunyitana ngoda ucoka ha Tomasa itagwo ukumbi wa kutomasa ngodaga udorere county igere ya Murang'a na Laikipia. County ya Murang'a na Laikipia agodira hitia ri county ya Laikipia ni weno haya county no ya Laikipia ri ungirora ria kuhana ri irahe William Ruto 70% na gwetwo Raila Odinga araheo 28%. Kone Laikipia County. Laikipia County. Wajire wege ni Murang'a. Wege ni Murang'a. Ina Murang'a na yareke tumenye gwikira. Murang'a County ya Murang'a ri agodira hitia ni weno. Mafu-ini. No ginya wajie kumenya isi mafu ukikuja hapa kwa ukusa kutomasa no ginya kamenya hali ya mafu iri. Murang'a kwina polling station cigana. Kwina polling station igiri emwe na igana ria 86 na ile itaretwo ri ni magana kenda. Kwa itigarite ta magana Meri mekido. William Ruto wa UDA gukinyeria riu ena kura cigana. Ena ngiri magana meri ma 55 no turende trend 81% tondu ici ni kura ni igucenjia dukiro ngirora haha ri ni percentage. Raila Odinga percentage yake kou Murang'a ni 17%. Wajakoya gukona ku ndara kinya 1%. Thank you. Asante sana mwirori wa Inoro TV ici ni wikara ugicionaga na tukihagira maundu maya mothe